Yes, mwerori ndĩrĩ ũkũ matũra-inĩ ma Hillside Academy tũgeria kũrora nĩkĩĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa thukuru. Nĩtũthiĩte mũno haha ndĩna mũrutwo wa thukuru wa Hillside, na nĩũndũ wa security reasons tũtigũkorwo tũkĩonania sura yake, na nĩũndũ wa protocol ya media ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩonania mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18. So mũndekere nĩ arĩa marakorwo makĩnjũria nĩkĩĩ no magũrũtu ndĩrona. Mũgeni ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmũbatithia, tũkũmwĩta rĩtwa Kamau, no tigwo etagwo, nĩũndũ wa kũgitĩra mũtũrĩre wake wa nahau kabere. Nĩatĩa gwathiĩ na mbere kũrĩa thukuru? Ithuĩ tũtiũĩ, no mwaki tuonire wambĩtie ndamwĩrĩra na kũrĩa kĩanda, na rĩu ithuĩ twakĩririo nĩ ũrugarĩ wa mwaki na ndogo. Kwarĩ ta thaa cigana ũguo? Kĩndũ thaa inya-inĩ. Na mũkomaga thaa cigana? Thaa ithatũ, kana rĩngĩ nokorwo twakomire thaa ithatũ tondũ hĩndĩ twakoretwo twahingũra cukuru. Mũno ũrugarĩ wa ndomũrĩ. Nĩkĩ mwĩkire? Aingĩ no gũkĩra twokĩrire na tũkĩambia kũrũgĩra matirica. Nĩmwetanire? Tondũ niĩ hakwa nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndaririkania gwĩta tiga ũrĩa warĩ igũrũ wakwa. Ta tũcorere mbica ya kũu thukuru kũhana atĩa, kana kũu ndomu kũhana atĩa? Niĩ ndingiuga nĩ kũru, tondũ kwĩna enough space kũu itanda-inĩ ũndũ mũndũ no ahote kũra. So ndiũĩ mwaki ũcio ũngĩkorwo wambĩrĩirio nĩkĩ. Itanda cihana atĩa? Mũkomagĩra itanda irĩkũ? Cia mbaũ. Ndomu yakĩtwo atĩa? Nĩ ya ihiga. Ti kũndũ ĩna mbaũ? No ndomu ya rũgongo kũrĩa twana tũnini tũkomaga. Na thukuru ĩyo yanyu nĩrĩ thitima? Nĩ thitima kana nĩ cora mũhũthagĩra? Ũtukũ I think tũhũthagĩra cora. Gwĩcirĩria? Okay, we wona mwaki nĩ wakana rĩ, ũgĩta mwenzako? Alafu? No kũrũgĩra twarũgĩra ndirica after hau tũgũrũ hau tũkomaga rĩ, tũkiuma ndirica ĩyo tũkomaga tũgĩthiĩ hau hangĩ next. Mĩrango yarĩ mĩhinge? No main door ndwarĩ mũhinge, tondũ ũcio ũkoragwo ũrĩ open every time. Na wana kũrĩa rũgongo wa class ndũkoragwo wĩ mũhinge. Ndomu ĩyo na mĩrango ĩigana? Ĩna. No ya na gũkũ kĩanda yothe ĩrĩ nĩyarĩ mĩhĩu. Ĩyo mwaki nĩ kwambĩrĩirio already. So kũrĩa mumagĩra nĩ ndirica? Kwĩ ciana ciaumĩrio mĩrango-inĩ? Ndiũĩ. We wahonokia, we wethara rĩ, nĩ wacokire gũcoka thĩinĩ rĩngĩ? No ũcoke thukuru? No njoke, tondũ kũu nĩ kũndũ kwega, tondũ ĩyo no best private school kũrĩa. Na tũkĩaria ndĩrona tũkũnjĩte kaũndũ atĩ class 8 nĩ mageririe ũrĩa mangĩhota gũbunja mĩrango. Tũtaarĩrie atĩa gwathiĩ na mbere? Ũrĩa waitirwo to ngano ta wahingĩtwo nja rĩ, nĩ mahotire kũgũtha na ũkĩhingũka, na arĩa marĩ na kũu rũgongo makĩhota kuma. Ndomu ĩrĩa yaheire rĩ, yarĩ ya ciana cia grade kĩ? Nĩyo the 2, 6, 7, 8. Yes, mwerori nĩ wakĩiguĩra ũrĩa maũndũ makĩhanaga kũrĩa mwena wa Hillside. Na njũria atĩrĩrĩ, gwatĩkire kahinda kaigana atĩa nĩgetha andũ moke kũmũteithĩrĩria kũhoria mwaki? Matioire kahinda karaihu, tondũ o twauma ũguo rĩ, already nĩ kũrĩ andũ arĩa a hau hakuhĩ already mokĩte. No akĩambia kũhoria mwaki na bucket iria tũhũthagĩra gwĩthamba. Thukuru ĩyo nĩ ĩrĩ Washman? Nĩ ĩrĩ Washman? Matron na patron ĩkoragwo nayo? Patron na gadari kuo, tondũ kau karumu karĩa akomaga gatiarĩ na mũndũ. So ndarĩ kuo? Na mbere nĩ akoragwo kuo? Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twamuoga kũu ndomu. No mũthenya ũcio thukuru yaheire?
Ria nä kä gä akorirwo gä thiä na mbere kå rä a thukuru wa Hillside. Må thenya å cio nä ndarä må ciä må thenya å cio gå gä coka tå kä ona kwä na mwaki thacigana kwarä kä ndå tha ithano ätigä tie kä ndå ta ndagä ka kuota nä yo nä ndakinyaga må thenya å rä kå rä kwarä må thenya wa kwarä må thenya wena å guo nä guo twacokire tå thiä kuo twä kora mwaki nä å ihä rä irie na harä a må ndå ahotaga gå korwo agä thiä gå tharä nä twagerire na tå gä tharä re tondå twakwire ciana imwe ciakirä ndute ndå a twahotie gkorwo tå gä teithia nä twateithirie na gå thiä gå gä horia mwaki na maä othuo na maä makirä tondå nä magä thirathirä te no kå rä kå rä magä thiaga gå gä ethwo na nä twakä gerirwo tå ngä hota na tå kä hota gå kä horia mwaki othå nacio thima moto nä ciacokire cigä å ka thutha-inä rä rä a mwaki å rakä hora no guo ndå akä horete biå no nä macokire magä å ka na magä kä horia na mwaki å gä kä hora we nä wahotirwo gå korwo gä save ciana nyingä wa savire ciana cigana niä hakwa ndikuga nä nda savire ciana othuo nä ndakwä re ciana cigana ona cirutä two thä inä wa mwaki å cio ä rä ingä cigagä twarwo na ngari o cia kå u thukuru cigä thiä kå rigitwo mä ena ya enderaca ä rä ingä cigä twaragwo mä ena ya må iga ä rä ingä cigä twaragwo mä rä ima ä rä ingä cigä twaragwo thaya na nyä rä å ndå å cio nä guo warä kuo thima mwaki rä nä wahotire kå menya yahå thä irwo thimå thaa cigana na yakinyä gå ta thaa cigana itangä enda kå henanä ndi å horo wa thima moto to nä gå korwo ndakå rereire no othå gå kiringana na mathaa marä a yerä two to mwaki nä wakä ambä tie gå gä korwo gä akana nä njiguaga nä mo nä magä rä rie gå korwo magä kinya mahå thä ire ndagaire ciandagä ciao nini no å gerie gå tå corera mbica ya domito rä yo å rä a hana domit rä ndikuga nä ndä mä no kä rä a ndonia ä na rumu igä rä no ndingä hota kå explain mothan atä njuge atä thä inä å rä a kå hana tondå ndionä rä na kå thä inä tondå nä wakinyä re harä a rä nä wakå rä re mä rango ya domito rä mä hinge i niä onayo ndingä hena nä njuge atä nä ndakorire mä hinge kana ndä arä mä hinge tondå ona mwaki å cio wakä rä mwä hä rä ru tondå nä ndagä korire ndagä ka ya må co kå rä yani ndomitire ya må ico ä kä rä kia kå hä a so gå tiä ndingä kwä ra kaa må rango warä må hinge othå onagä korwo warä må hinge må ndå kå ringana na mwaki å cio wahanaga ndingä onire ta kå må ndå angä hotie gå korwo akäingä ra kå u na gå save andå arä a andå acio makä rä mwena ciana iria ciakä rä kå u ciakä hä aga ndigä ciaku må ndå gä akä hotie gå korwo agä cithara cirä ciothe ya no ga thima mwaki na ikaire må no aingä gakinya hihi å kuona tarä kä gä acå ngä rie thima mwaki å korwo ä ikara å guo tå kä aria å horo å rä a å rä wa bara cia gå kå gwitå nä bara njå ru må no ona tondå ona må ndå ona agä korwo ena kwä na å gwati o rä kå kana å rä kå ona tigaga wa mwaki nginya må ndå arä må rwaru gå kå no kå remeke må ndå nginya kå hiå hio na må ndå no ahurå kä re njä ra tondå bara cia gå kå gwitå ti bara njega ona hanini nä atä å ngä enda kwä ra thirikari nä thirikari kä rä a ingä mera tondå to mwaki å cio tondå ona må ndå nä akä rwaraga kä rä a ningä uga ingä rå ria thirikari nä matå rorere å horo wa bara kä ndå kä a mbere matå rorere okorwo nä bara icio na to tå bara tå rä a twothe tå rabatara gå korwo tå gä thondekwo no tå morie na gä tä o nao matå thondekere bara icio tondå nä guo okorwo thima mondo icio bara ciakä rä njega ona nao nä mangä hotie gå korwo makä hota gå korwo magä save ciana icio we wathiä kå rä a rä no wonire ta kwä ciana hihi gå gå kwä rä kana atä ciana ciahita igathira nä wacionire ihe niä å ndå itangä hena nä tondå ti wega kuga nä ndonire niä ndionire othå nä kå ragä tuä ka marä kuo mahä te to gå tingä kä aga no niä hakwa ndionete mwana ona å mwe må hä u yani mwana å mwe ona å mwe atä wahä rä ire kuo ndionete na mwaki wa respondaga na njä ra ĩhana atä mwaki mwaki warä må nene nä mwaki warä må nene må no makä ria mwaki å tangä hotie gå korwo atä å ngä horeka å rä a andå mangä gä korwo magä ciria atä no må rä takä rä re atä må gå korwo må kä horia mwaki å cio na njä ra ä rä a atä yagä rä ire to mwaki å cio wakä rä må nene makä ria njiguaga gå kä rä kana atä kå u kwarä na atä he kanitha yarä hau na yarä na keca nä å horo wa mahihi kwarä na kanitha yarä na keca Ford Gospel no ona gå tirä å ndå mangä kä rwo atä marä na mahä tia tondå menye kanitha nä kanitha na mathiaga gå kä hoya ngai so marä o må taratara-inä wao wa gå kä hoya
so gutia ti du wa gikona wa kina kihigi cha tondu gukorwo ti twiti titia tia bila tuko ina meka kesha atio ya bila kana yake ri so ucio no mutino tori ogi no mutino tori ogi na kesha ni gukorwo githi na bila thukuru kihiyaga hi kesha ni ile maki wiri uguo matingite kira tondu moke gucoka kunyitania na thukuru na uka uiteithiriria ciana ile uria mangikihota uka magituteithia guko magitukihoria mwaki ni mekire wega na magitukihoria magihoria meka uiteithiriria oro wa thukuru iyo utukigeria kwenja kii gia cungiririe mwaki wa Hillside Academy ningikiumira ngagitwo wa ndua wa mundu.